Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV hwaini wa umuthi turarora hihi haria ukoragwo ni uhahuthiraga wega mutaramu wakwa aranjira ati no uhandire ona mimera yaku mubaibo-ini ati urahandira mubaibo-ini ni kuga ati riu tutaririe ohoro cia mubaibo ni otureta vertical kitchen garden na mubaibo uyu ri ugukorwo urugamite warugama ri ugekirwo ni ugwikirwo tiri ugacoka ni ugukorwo uturitwo marima guku mwena wamba ugekirwo tiri wega biu waihura ri ugaturwo marima guku mena marima maikarite uguo ringirite wega undu ugucoka uhote kuhanda na niturakorwo tugikirirwo mbica haria na mwiroreri ni arona mbica ta iria akarigwo maundu ta maya hihi angika ate no handu ha na ndiro akiona mundu tarabatara mugunda munene urabatara o handu mubaibo ukorwo ka mubaibo ru ugathondekwo gaturwo ru indo icio ni ikuhandwo guku mena na ni iri kuraga ici tose no he yo ya vertical urugamagia ni ta cuma uguo kana mbaũ kiria wina kio cia rugama ri riu uri curagia poti ciaku guku mena ho waikora hani wandite strawberry hani wale spinach hana itunguru uguo hani wandite ni maundu maragemia na magakorwo matiragemia o maundu maria maturigicĩirie maragemia ona mwiri waku maragemia nginya mwiri waku ona ageni magicera uguo makona we ta wikaraga thingi no turarora mbica ta iria turakorwo tugikirirwo haria na njui mwiroreri wakwa ni araciona na ni mbica thaka biu ukirora ni tumigunda tukoretwo tugitungatitwo wega na he mwiroreri uranjira we aikaraga Limuru no aroraga kamugunda karia enako akona tagatangi muteithia ta mwire kaundu kana twire hwaine wa umuthi kamugunda kau kanini ri ndikiore kaigana ri no uria njui kitchen garden no umiambiririe ona 1 meter squared no umiambiririe kuma hau no korwo ukigetha indo ciaku cia o muthenya cia kurugaga thiini wa riko riaku uteguthie nduka-ini kugura kindu na no wakimenya ni uri korwo na uma na indo ciaku na ni uri menyaga uri ikurite koguo ona wina kamugunda kanini muno na njui ona ndakire na kau 1 meter squared ni njui ne kana ne kagirwo kumusastain ne kagire ni gukorwo gakimuhe kiria arakorwo akibatara hari na twina mwiroreri witu uruga etagwo Felista aruga ne handa no ngegumirwo ni tutambi ungimuteithia ate Felista riu kire twikaga ri ithui hindira turoka guthondekera kitchen garden ri ni twikaga kindu gitagwo intercropping na indo iria twina cio taru indo cio rigwa tukiuga herbs na spices ri cikoragwo ci repellent na insects koguo ni tugwikira kitchen garden ni tugwikira indo ate uria twamithondeka ni he ndawa iria tukihuthagira organic cia kuhura hindi iria wagirwo ni tutambi no indo iria tukorwo nacio ni igagiriria by 80% ati kindu kiria twagukuhanda thiini wa kitchen garden thiini undu wa tumiruki tu twacio ni ciraruta flavors njegari insect ni ciuraga uguo no uhote gutukania mithemba ngurani ya mimera haria na mimera ino ikorwo igiteithania na njira ngurani na ni turore uhoro wa kugetha kinya matharu ta maria ni tuge ni twahanda matharu wagire ni kumagetha kuma ri kana wagire ni gwika atia matharu mari maku the moment twambiriria uhoro ucio wa kitchen garden iyo ndikunina thiko nyingi thiini wa kuma thiko 45 ni ugukorwo kana after uthiete muno na kundu kuria kwina karugari muno wiki 3 uguo na nuthu ni ugukorwo wambiririe kugetha indo ciaku indo ta matharu uguo ni ukugetha ni ugukorwo ukimaria na no nyende kumenya ngurani ya haria mugukorwo mukihanda mahua kana ngurani ya haria mukuhanda matunda ma guikara thiko nyingi nyanya kana kiria ukuhanda ta spinach nikio ki ngurani yo turoraga atiriri turoraga ru mubangire nigetha na kindu kiu wona oka haria ri ni rona ni kindu gibangitwo wega na ni kindu kina uthaka wakio koguo ni turoraga taru ngo ni bed imwe tukarongo ni vegetables oguo ndego no makatweka intercroppings tugeka vegetable ni tugathie kindu herbs ingi tugathie spice uguo nginya matunda haria metukumekira no guko gatagati-ini ri ni he indo tura intercrop nacio ta itunguru ni tu intercropaga nacio to ni cigataga indo nyingi indo ta dania ni tuhuthagira ni turi nyamu twetaga lemon thyme common thyme icio ciothe bado ni tuhuthagira thiini wa intercropping na mbica iria mwiroreri arerorera haria ni njui ni iramukenia na ngona he murimi aretwo murimi areta murimi no aruga no nyende guteithika hihi Facebook ingimunyita ku tondu ngwiciria nake ni arenda gukorwo agithie na mbere na kugacira ni tukoragwo thiini wa Facebook Heritech organization agetu search hau ni agutuana Heritech organization Heritech organization ni ukora information nyingi muno nginya mbica twikirite hau cia kitchen gardens no hone no atunyite no horo cio wa gukorwo ati ni tukumucokeria kiuria kiria guturia hau instantly ndeikaraga the moment woria kiuria uguo ni gukorwo gicokerio na ngona ciuria ni nyingi irathie kiingiraga haha na he murimi uroria hihi
ingihota kuiga record ate ongikorwo nguhota gukorwo ndukanetie mimera kuria record iyo ri record tumiambagiriria na indo iria twahanda na tugacoka tukamenya twa intercrop na indo cigana koguo ni record to ni undu tucoka tugathi uguo toguthie kuhanda ukire wa korerera njira to kuhanda ni tu twaceti undu ucio ri ni tucoka ona thio ni turi database citu koguo ni tumenyaga iyo ni Mushiri Kitchen Garden twekire 1 2 3 tuhandire kina na kina koguo ni turamenya haria wagirwo gukorwo na igwa ni tukumonitor wiki cio ithatu ni turamenya haria wagirwo gukorwo ki intercrop kana tungiongerera intercrop uria indo cirathi igikoraga itondu ku indo ingi gukira kuri iria ingi ne wagweta intercropping hihi mundu uria wetete kuhanda kindu giki mweri mungimutara atia uhoro tondu nitukoragwo tukiuga ona urimi-ini ndugakorwo ukihanda kindu kimwe hingo ciothe ungimutara atia uhoro wa rotation kana gukorwo tugicenjania mimera ucio ni undu umwe wa bata muno na ingĩenda gũtara mũrĩmi atiriri hindi ũrahanda kindu no ngonde kimwe ri ukihanda indo ciaku haria wahandite waru tiga gucokia ogoro haria wahandite mboga tiga gwitikira mboga tiga gucokia mboga eka crop rotation tondu yo ni njira imwe ya kurumirira organic farming na ni mutaratara umwe guthina wa organic farming na ni uteithagia nginya tiri ucio waku ri ugakorwo wi mwega then indo icio no kihanda uguo ki intercrop ri na ucoke bado ni urekira indo icio ingi urakuria ri ni njira imwe njega muno tondu ungikona mathina mangita huko na maundu ta mau ni maundu gikorwo gikiria na ndona mathaa ni matuguthukitie biu na ni twakorwo twamahe Facebook page na no nyende kurora hihi mathaa maria ungikorwo ukihuthira haria gukorwo hihi ni makuriha kana tondu no ukihuthire mathaa maingi haria gucokia ukoreke ni tumaheana packages twina packages different na at least taru twambiriirie na potted turia tunini iria nini muno twambagiriria no icio cia vertical na potted ni tuheanaga kuma package ya 10,000 nginya 15,000 kuringana na size ya haria urenda tuthondekere na ni kindu gigu sustain family ya andu atano kuma andu atano no gukihuthira urakihũthĩra mbeca haria no itigacoka gukuhunia na riu ri ni ugu save more tondu ngika mathabu maria woyaga indo icio gathii ukagura indo thoko ugacoka ugokari na ringi indo ingi igathuka tondu citirari na wigirĩrĩki ri isafaga with 50% mathabu mau ngika gusavira with 50%. ona andu ingi tugete matauni-ini ta maya makorwo makumitie fridge muno na ino ndirona ari njira imwe ya gukorwo tukieheria indo fridge-ini tugaciga haria ciagire ni gukorwo iri na tukona SMS ni nyingi aremi nyingi marakorwo makienda gukorwo magiteithika na njira teno ya gukorwo makirima haria mari na no nyende tumere nikitha ukorwo ukigacira haria urimi-ini waku na muno tukiuga horo wa kitchen garden ni maundu mariku agire ni gukorwo agika ungenda kugacira horo-ini ucio undu wa mbere ni ugukimenya ati quality ya indo iria urenda uke utucerere nigetha tugikwa device indo iria wagirwo gukorwo ugikuria ndugaikorwo wewe murimi wikarite haria uruga no matharu no cabbages indo iria twagirwo ni gukuonia na tukwire atiriri giki na kina nikio kiagirire na tukuhe nginya benefits cia mumera uria urathi kuhanda haria thina wa kitchen garden yaku na he murimi urauga ati we ahandire ikeingiha gukira uria abangite uguo na ni handu ngikorwo ugithondeka kinya kingotore kumane ni handu ngithondeka kingotore na taru iria tuthiaga tugakorwo nacio nene ri icirathondeka mbeca ri ni twiraga murimi ndakamake tondu indo icio ithuĩ ni turi processing unit citu ni tukoragwo na indo cietagwo solar dryers koguo ni tugiragira murimi hindi ya indo ciingiha na tugakimuriha koguo no na indo iria citikora ni uraria na bado tungikiona ni tugukimenya kiasi giki ri ndungihũthĩra na family ino na ugagikora nginya angi matwiraga atiriri ni mateithikire muno tondu mundu ni ambiriirie kanyamu kanini hau gakwendagia tu green grocery na ihenya ni wagweta undu wa bata wa gukorwo tukiongerera gikiro kia indo iria urakorwo ukirima murimi muthenya wa umuthi ni ari makarati kana murimi ni akorwo akihanda matunda haria angikate nigetha kugacirithia indo iria nigetha indo iria igacire ri hena horo cio riu tureta wa variation na niguo ukite na riu undu wa variation ri na niguo uroka wianda roof ya agribusiness na undu ni undu mongiteithia andu kuhurana na uhoro wa ng'aragu taru uraigwa bururi urari na ng'aragu tondu hindi ya twaka variation na thinya ni stingiha haria tugucioya tucitware thiina wa unit iria cia solar dryer indo ici cituike dried then icigwo wega cicoke ipakwo na ni iguikara nginya lifespan ya miaka 3 ikaiguti ati itiguthukaga tondu he murimi uranjira ati nie ndahandire matharu magikuranira hamwe mothe na tutingikenda kindu gigukuranira hamwe giothe gicoke gituike ni giakura na tugacokia ngatho muno ni undu wa guka gukorwo gwituthomithia maundu ta maya ati gutuonithia ati o hau turi ni tukuhota kugacira ho na ni tugukorwo tugicerera weta heritage organization nigetha tukikorwo tukigacira na ngona mathaa maitu ni mathirire biu
na hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakorwo tũgĩthoma maingĩ megiĩ ũrĩa tũngĩhota kũgacĩra ũrĩmi-inĩ ona tũtarĩ na mĩgũnda mĩnene o hau tũrĩ hanini hakorwo hagĩtũteithia. Ngũtige na uge wa Kayũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũngĩkorwo we nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ waku wa harĩa ũrĩ, to mũhaka ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩguo ũkorwo ũkĩrĩma indo iria cia o mũthenya ũrabatara. Anjia o hau hanini wĩnaho, anjia o kau kanini kamũgũnda kanini wĩnako na nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩra. Njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Tũtigithie na mbere na kwaranĩria Facebook page nĩ Mũciri FM nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ hamwe. Raria thayũ.